Rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura no ĩrathiĩ na mbere kũrehe mwanangĩko mũnene na itũra-inĩ rĩakwa Maiko Githunguri nĩ kũmwe ĩmomorete mwako wa kanitha wa Living Waters. Kũringana na mũthikabu mũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ John Chege Mwaũra aratarĩria ũrĩa mũtino ũyũ ũhuanĩkĩte gũkũ etĩkia kanitha ũyũ magĩtigwo na mũrigo wa kwanjĩrĩria gwaka kanitha yao rĩngĩ. Gĩthingithia kĩrathingithia na oro rĩmwe ndĩrauma ndĩrahinga kanitha na ndĩrauma ndĩrathi nyũmba ĩkĩanda rĩu ndĩrorere nĩkĩ kĩu kĩrainainia nyũmba no ndĩracoka kũmenya maaĩ maranjia kuma britha-inĩ iria cirarĩ na thĩ na ciracoka oro rĩmwe rũthingo rũrahũra. To kanitha tuhutie kuona mwaraho ũyũ no ũcũngĩrĩire barabara nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũthũka na imwe kwaga kũgereka, na rĩu mũingĩ gũkũ ũrahoya gũtaranĩrio na arĩa mekũheo ũteithio. Rĩrĩa twambĩrĩirie kuma na kĩanda na kwambata nginya hau kanitha ũigĩrĩirwo tũigĩrĩire hau temporary tũgĩcira no tũgũkĩambatia nĩ ũrakoretwo ũrĩte mirioni ta 3 na tũgathũkangĩrio mahiga macio yani building yothe no nginya yambe yehere ĩtuĩke rĩu ndĩgũthomerwo tũtingĩthomera hana ũguo tondũ kũriski mĩtũrĩre itũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kwa Maiko Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.